Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ nene ya Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana nĩkuo mwĩrĩ wa Ben Lokari wa ũkũrũ wa mĩaka 31 ũrĩa nĩ wa kuma bũrũri wa Sudani ya mũhuro ũigĩtwo thutha wake gũtharĩkĩrwo na kũragwo nĩ aikari a itũra rĩa Kalobeyei thutha wa ngari ĩrĩa marahũthagĩra kũgũtha mwana wa itũra rĩu na kũmũguraria. Gari iliweza kufanya ajali, iligonga mtoto mdogo ambaye ni wa mwaka 5, iliweza kuumiza. Baada ya hapo ndipo community ya Kalobeyei ama jamii ya Kalobeyei wengine wakavamia gari wakaweza kupiga dereva. Family ya Lokale yugite mbere ya mutino ũcio ũhanĩkĩte marathiĩte mũcemanio mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Sudani ya mũhuro, na rĩrĩa mutino ũcio ũrahanĩkire nĩ marageririe gũthiĩ kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ĩndĩ aikari matinamahe kanya kau. Baada ya ajali dereva waliweza kukimbilia katika usalama ya polisi, na polisi walifanya wawezavyo kuokoa hao vijana, wakawapeleka pale kwa polisi, lakini raia iliwashinda nguvu. Ilishinda nguvu polisi, wakachukua vijana, wakapiga, wakaumiza vibaya, wakavunja-vunja gari na wakaiba kila kitu iliyopo. Family ya mwanake ũyũ nĩmenereirie ũhoro ũyũ ĩkiuga mũingĩ ndwagĩrĩire kuoya watho moko-inĩ maguo, na nĩkĩo rĩu ĩrahoya thirikari mateithĩrĩrie kuona kĩhoto kĩa mwanake ũyũ, amu mwana ũrĩa ũraguraririo nĩ ngari ĩyo nĩatwarĩtwo thibitarĩ na family ĩno nĩyo ĩrarũgamĩrĩra marĩhi mothe. Njia zingine tunasema pia haifai kile ambacho community kilikifanya. Walichukua sheria mkononi mwao wakidanganya kwamba mtoto amekufa ilhali mtoto mwenyewe hajakufa. Walificha mtoto. Kwa uwezo wa polisi ndo tuliweza kupata huyo mtoto, na leo yako hapa Lodwar hospitali anatibiwa. Tumeshughulikia gharama zake na bado tunaendelea kushughulikia. Family ĩno rĩu yetereire ũthuthuria wa mwĩrĩ wa mwanake ũyũ gũkũ ĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya gũbanga ũrĩa ũgũtwarwo bũrũri-inĩ wa Sudani ya mũhuro nĩguo ũthikwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.